Reke tutirihe ndereti tu ya muthenya umuthina nitwaigua njira iria ciana cia cukuru irahuthira kuingiria ndawa cia kulevya thiini wa macukuru. Riu reke tumenye atiriri maumirira ma uhuthiri wa ndawa cia kulevya namo ni mariku nigetha tucoke tutirihe na kumenya atiriri tugwika atia nigetha tunyihanyihie uhuthiri wa ndawa cia kulevya thiini wa macukuru maitu. Mwangi na njira nguhi utakuraihia miario muno tondu mathaa maitu ni mathiru. Effect cia ndawa cia kulevya ngwiciria uhuthiri wa ndawa automatically he mwana, especially tukiaria mwana wothe urathoma, wa mbere ni ukoraga kwina kindu gitagwo poor performance kana uria maumirira make ma githomo giake ni macokaga thi, ni oragira mai, ukona mundu ucio ni akorwo akirekereria giko. Koguo kwi maundu maria tugaga ni personal ukona ni erekereria mwana ucio kioneki giake. Mwana urari mwega ni ambiria kubithirirwo kuma kuri andu, mwana urari urekaga githomo wega ni acoka guthie nathi. Mwana ucio ni ucokaga ugakora ona maundu maria areka matire na na muonere wega wa kioneki giake ona hanini. Mwana ucio ni atuikaga irritable, ugakora ni hingo ciothe ena haro na rika riake, ena haro na arimu, ena haro na aciari. Mwana ucio ni ukoraga ni ingiragia kindu gitagwo crime, waganu ni uingiraga kana kuna watho. Agakorwo mwana urauna watho maita maingi na maingi ni undu wa kiria kiramu influence no ria thiini wa mwiri wake. The other thing ni about poor health, ati ugima wake wa mwiri ni ucokaga nathi. Koguo ugakora mwana ucio kana mundu ucio urahuthira ndawa icio, ugima wake wa mwiri ni uradeteriorate. Mundu ngothi yake rari nyoroku ukona ni ambiriria guthuka. Mundu ucio either ni araria muno kana akaga kuria. Mundu ucio ni agaga nginya gukoma, either agakoma makiria kana akaga toro, akorwo ni toro. Koguo macio ni maundu mamwe ma maria no undu uria munene muno wa mbere, especially tukiaria mwana wi thukuru, githomo giake githiaga gigicokaga nathi na kiria giothe giatumiria athie cukuru ni giukaga gikorera. Thengio muno agenera twina uthini wa studio nigetha tutirihe ndereti itu maumirira ma uhuthiri wa ndawa cia kulevya. Maritwa ni PP Muturi kuma Dagoretti. Maumirira maria tukoretwo tukiona personally ni nyonete itura ni ricokaga na thutha, na itura rigucoka na thutha, bururi witu ni cokaga na thutha, tugakorwo tugikirwo ona tukiari horo wa economy gwakwo ni mbeu njithi, gwakwo ni aciari, gwakora yothe ni athiethi tondu anyitiriria bururi hatiri. Thengio muno madam. Kwa maritwa ni njitagwa Karo. Ni asante kwa program yetu ya siku ya leo. Ile naweza sema ni wazazi wakuwe united na walimu. Kama ni mtoto amekuja nyumbani, hizo effects ambazo tumeambiwa na Motarani siku ya leo, uangalie kama mtoto wako alikuwa na behave vizuri then amekuja all of a sudden amechange. Ushikanie na mwalimu, ujue mwalimu wake ni nani, ujue shule ana behave aje. Pia tuhusishe kanisa. So kuna mzazi, kuna mambo na shule na pia kuna kanisa. Tukue united ili tuweze kulea watoto wetu wote pamoja. Asante. Mwalimu tuhingire ndereti tu ya muthenya umuthi na gutucokeria kiuria giatiriri, tugwika atia nigetha uhuthiri wa ndawa cia kulevya uthire thiini wa cukuru citu? Thank you muno Jerry. Wa mbere nyambe nyite Madamu Baru uhoro wa ndawa cia kulevya. Ayuthi kani twende ka tutiende, uru ni rucio rwake rwa bururi witu, ona ni rucio rwa mucii waku, rucio rwa bururi witu. Uguo ri uria tugwika ni atiriri, twike kindu gitagwo parenting, societal parenting. Ati mwana waku ni wakwa na mwana wakwa Daici turi nawe ri, hari andu anake maranyua bangi na iretu maranyua bangi handu, na kuri andu agima marahitukira hau, no matiraka atia matiramoria niki ti wakwa, ti witu, ti my brother, ti my son, ti my daughter. No twitikire atiriri ithuothe niguo tu eliminate tondu gutire ndawa inyuagwo thiini wa Mars kana Jupiter, ciothe iranyuirwo kundu kuriko guku, na handu hothe
muiritu ucio waku kana mwanake ucio waku nowe ehithite agathie thutha waku no haria riri hena andu angi kwa andu acio no muingataga mucii ni kuonania atiriri wona oka mwena wakwa ngaingata na oka mwena waku ukaingata oka cukuru ngandiru nake oka mucii ugeka atia no rimwe tuonaga atiriri twarekeria ciana iria andu ega muno ona mwene marabatithĩirio cukuru magicoka no arekereirie tondu ona nduri mucii society ria wihokete na kuu kwanyu ona matire kuo ona mona matire noho riu nikio ciana ciikite atiriri itigitwo ha gatagati ta borita na na muriithi uguo ni ndigua tu eliminate dawa ri let us be present reke tutige kwa ciana present tutuike present in their lives. Jerry jetikiria ndekiririe na kaundu kamwe ati maita maingi ni tubremaga taru Jerry ngorie no uge mundu uria wi mochari no mubremu ni undu wa gikuo kia mundu ucio rakuire. You cannot blame the mortician because of the death of the patient. Maita maingi thina uria twinaguo andu aria turabremu ni undu wa dawa tio twagirirwo ni kubremu. Koguo ni ngiuga atiri Jerry o kuma mundu munini leke twike kindu gitagwo age appropriate information ati mundu agakoragwo ena umenyo muiganu kuma mwana na no nyende kuyana briefly andu metagwo na kanda mangitwika empowered nigetha marute wira wao taru he mafuku Jerry na me online maugite atiriri no hote guthomithia mwana wa miaka 6 nginya miaka 8 undu konainie na njoi na magakuhe information ire itegukorwo too much or too little magacoka makagayania mwana wa miaka 9 nginya 12 miaka 13 nginya 15 16 to 18 koguo kono tuthie na ithue tuthie tuhane njuki tuthie tuhunge uhoro wa appropriate nigetha mwana uria o mundu agikurai na muciari ahote gwika kindu gitagwo intentional parenting uria twerwo no nginya tu parent intentional no menye matuku maria mari hau mbere timo maya me haha reke twitikire ithuothe o mundu ahane njuki ahunge uhoro ukonainie na dawa ahe mwana tuheane turi aciari tuheane kanitha-ini tuheane macukuru-ini ona tahareke turia twaranirie ni wega muno tondu undu turawaria tondu riragwo ria tenguo ritiekaga atia na riri ni riteunguo micii-ini itu ni riteunguo macukuru-ini maitu ni riteunguo bururi-ini witu na nikio reke twaranirie metikirite twarie uhoro wa dawa. Thenge muno Joseph Mwangi na mwalimu wa Njohi wa Nderitu na genere tumana uthini wa studio njete kwa Jerry wa Kamau tafarira nireke twaranirie.